Macira 389 nimo mandikithirio igoti-ini thutha wa githurano kia mwaka wa 2017 ino ari nyongerera kuma macira 188 mwaka wa 2013 na riri githurano kia mweri wa kanana gikuhiriirie ruhonge rwa magoti rugite macira maya gukongerereka na njira nene makiria kurumirira mogaruruku maria meriga gutafanio mawandikithia wa ciama cia kiuteti hamwe na ndereti iria irathie na mbere ya gucenjia watho wa ithurano. Ruhonge rwa magoti rwa kuheana mathomo ngwataniro-ini na kamiti ya magoti igie ithurano iria tongoragio ni mucirithania Ibrahim Mohamed wa igoti tugiru riu ni yambikite mutaratara wa guthomithia acirithania mawakiri na maabithaa angi a magoti uhoro wigii gutuithania macira maya gikundi kia mbere kia acirithania a igoti nene makirikiriria mathomo mao kiumia kihituku. Acirithania 72 a igoti nene athuthuria na turani a magoti matanyiheire 120 hamwe na maabithaa angi a magoti matanyiheire 400 ni matanyitwo guthie na mbere na mathomo mao mbere ya muthia wa mweri uyu. Hamwe na maundu maria maabithaa aya megukorwo magithomithio ni uhuthiri wa mitambo ya kiriu hindi ya ithurano, mehariria ma ithurano, njira cia gutuithania na kihoto macira makoni ithurano hamwe na mangi. Ruhonge rwa magoti ni rwiranire gukinyaniria uma na kihoto kuringana na gatiba ya bururi riri mucirithania munene Martha Koome oritie honge ingi iria irakuruhanio na mehariria ma ithurano guthomithia maabithaa ao mbere ya ithurano nene cia mweri wa kanana. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.